okoro wahutio clitoris no igwa wega mwire hau uguo hau ndukaingĩrie haha igũrũ thwĩrĩra haha igũrũ hau nĩho ndĩigua wega no rĩu wona wagĩkira-rĩ mũthuri waku arĩkĩmenya atĩa egũthiĩ hau egianie arĩkie aume athiĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ communication ukimwira ndũranjĩka wega inĩria biũ aca ikũrũka ambata mwena yani uka pressurize mũndũrũme ũkamũrutithia mawĩra ũngĩ mamũritũ mũndũ ũcio akiuma hauma anogete nĩ ta mũndũ uma gũcimba mũgũnda wa ĩka 10 nĩ ũrĩa ũmũnogithĩtie ũmũpressurize rĩu nginya nĩakinyire handũ nĩarona ta ataragwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩarona ta no hena handũ atigĩtie nĩarona ta atarakũiguithia wega nĩ tondũ ũrĩa ũmũheire pressure mũndũrũme ndendaga pressure tondũ ũngĩmũhe pressure nĩekũrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ-rĩ nĩndĩramũiguithia wega kana ndiramũiguithia wega na hĩndĩ ĩrĩa meciria ma click thĩinĩ wa meciria ma mũndũrũme mũndũ ũcio nĩaiguaga nĩorwo nĩ hinya akaigua nginya nĩ Good afternoon, my good people. Nĩndacokereria rĩngĩ tata wanyu wa Ngogoyo. Tata wa Ngogoyo nĩacokereria rĩngĩ na tata wa Ngogoyo augaga no mũhaka andũ maigue wega no mũhaka andũ matamũrane no mũhaka andũ mekane tondũ tini ndaugire ũguo nĩnjugaga maita maingĩ koguo no mũhaka tũtwarithie wĩra wa Ngai na mbere nĩndacokereria rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na itanambĩrĩria nyende kũmũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ kũrĩa guothe mũrathikĩrĩria kũrĩa guothe mũrerorera mũigue mwĩ mũciĩ ndĩmwĩraga gũkũ nĩ mũciĩ ndacokereria na ndũmĩrĩri mwaki maũndũ mwaki ũmũthĩ ndĩrenda gũtetera boy child maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra hĩndĩ ya ndamũrano hĩndĩ ya thi ndikendige kũrĩkia hĩndĩ ya ndamũrano wĩihũrĩrie hau na nĩkĩo ndacokereria nĩgetha twaranĩrie 1 2 3 nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa mangĩtũma boy child onokĩtie mũtĩ ũhohe ũrege kũruta wĩra mũtĩ ũhohe ta kabici ũremwo nĩ kũrĩma mũgũnda nĩkĩo ndoka haha nĩgetha twaranĩrie na itanambĩrĩria ĩtĩkĩra gwĩka atĩa share like na subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka ũguo rĩ ngwĩra maita maingĩ Ngai nĩegũkũrathima wona weka ũguo rĩ nĩ channel ya tata wa Ngogoyo ũrakũria na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ no tũthiĩte wega biũ nĩndamũcokeria ngatho kũrĩa guothe mũrathikĩrĩria Qatar USA Dubai Lebanon nĩndĩranyita thimũ nyingĩ mũno kuma Qatar Saudi Arabia nganyita thimũ nyingĩ mũno kuma kũndũ gũgwĩta US UK kũu guothe Canada Italy aratakwa othe igua imwendekete nĩndĩmwendete mũno na ndĩmwĩraga korwo no hote kũmũhagirĩ ikorwo no hote kũmũkinyĩra no ndĩmũhagi no tondũ ndingĩhota kũmũkinyĩra mũkamũkagĩra hagi ciakwa oro ũguo tata wanyu wa Ngogoyo nĩoka ũmũthĩ boy child kuhĩrĩria inĩ ndĩrenda kwarĩrĩria na ithe mũtũĩ twende wona nĩ twendanĩte na inyuĩ na tikuga nĩ thũ iria atumia nĩ ndĩmendete no reke njarie cia boy child mũthenya wa ũmũthĩ rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria kana nĩ harĩ maũndũ ũngĩka hĩndĩ ĩrĩa mũthuri guo kana mũrũme guo aragwĩka wone mũtĩ nĩ wahoha oro rĩmwe nĩ wahana kabici ũkarigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka marĩa mangĩtũma mũthuri ona kwendaga gũgwĩka ũiguo nĩ aremwo nĩ gũgwĩka na ngwaria ũhoro wa maũndũ mana kana maũndũ matano and the fourth and the fifth one icio nĩcio ki koguo ndũkae kwehera hau ũikare hũtega gũtũ ũthikĩrĩrie ũiguo maũndũ maya nĩ marĩkũ ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũme aragwĩka mũndũme nĩathũire pressure mũno kũmũpressurize tondũ ahiki nĩ tũrĩ mĩtugo ya kũpressurize mũndũrũme ũngĩtũma mũndũrũme ona arĩ igũrũ wĩigue mũtĩ nĩ wagwa oro rĩmwe nĩ wahoha na nĩ gacirink ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ ũngĩput mũndũrũme off nĩ kĩndũ gĩtagwo kwamũkĩria mũndũrũme no akorwo arahũthĩra hinya wake wothe gũgwĩka we mũtumia no we ndũramũkĩria ũikarĩte hau ta mũndũ mũkuũ tondũ mũndũ mũkuũ ndakĩnyagunyagio koguo we ikarĩte oro hau oro ũguo wetereire arĩkie wĩra ona warĩkia humbĩra we ndũrĩ kũu nĩkĩ gĩtũmaga sex enjoyable
Sex itweka enjoyable ni tondu wa riri, because both parties are participating. You are all participants. Mutumia ni ara participate, muthuri ni ara participate. Sex ikoragwo ihana ki, ndamurano ikoragwo ihana ki, gwikana gukoragwo kuhana ki, gukoragwo kuhana mubira wa volleyball. Ukanjikiria mwena uyu na ninga gucokeria, no ingige wikeria urekerie mubira ukigwa mwena uria utagirire ri, guti undu ungigiri na ndingigiri. Koguo ri menyaga hindi ria murekana na muthuri waku ni aragire as much as possible. Umuthire gwenderagia cia boy child, muthuri waku ni aragire as much as possible, kana mwendwa waku ni aragire as much as possible nigetha agukenie. No nawe tiga wikara hau ta gitimi, tiga wikara hau ta metha, kana wikare hau ta giti giki, tondu giti giki ona kingihurwo gitingĩigua ruo. We nawe ikarite oro hau ndurenyegunya, ndureka ati no uthongithire, we ndungihota gwika ati ndungihota gwithongithia. Ndwe mutumia ni ari supposed to play party hindi ya sex, ndwe mutumia ari supposed kuiniria, ndwe mutumia ni kuri uri agiro ni guikara. Ndimwira ha maundu maria twaragiria hani magwaka micii, na no mwaka andu mamenye. Koguo we ungikorwo ni urona ni urathunire, ndukerorere video utigane nayo. Aria marateithika mamirorere, tondu haha no mwaka twari uhoro wa ma. Riu hindi na mwathi uri na mundu waku ri, we wikarite hau ta gitingi, urekerie mwana ma wene ang'ang'anire nawe, no we ri ndura respond hana mundu mukuo, ndura respond ukirite ki, ona mundu ndakiaragia. Riu ugikirite uguo, ti woe maguru iguru, ti woe moko iguru, ti ukiine, ti ukigambe, wikarite oro hau uguo ku. Mwana we ni akarigwo atiri, Ngai ruma mundu uyu utara respond niguo ng'ang'anire ndi wiki, ni kugeithiria ruru ndi wiki, ni kugeithiria ruru ndi wiki. Kana ukaigwa mutumia ni akwirania kiundu oro rimwe, kuna hindi uri iguru, ukaigwa inya ni wathira fiu, ni kahua. Ni wega ku respond hindi ria urekwo ni muthuri waku. Ku respond atia, at least geria kuinyagunyia, tiga kwenda gwikara oro hau uguo winyagunyie. Muonie ni uramufeel, tondu rinda wikarite hau uguo ri, ni kumuonia atiriri, I am not feeling you anywhere, I don't feel you in anywhere, ndirakufeel ona hanini, ona ni ndirarigwo niki ureka. Yani ndio warega nginya kunyagunya ku participate. Uramuonia atiriri, we ndureka atia, we wi hau tu, eke uria areka, eherere athie. Koguo we nduri hau tondu ni urakenerera, wi hau tondu we ni urenda aigue wega, tondu ni arakienda ri, reke ndagikoma ha we giki uria reka te giki uria urenda gwika, wehere uthie. It is good to respond as a woman, it is good to respond nigetha mundu umwe nake at least umuhe motisha. Ona mungithie mugunda ukereke huthire na riri, mungithie kwirorera mubira to urari kuo ri, urathakagirwo haha Kasarani ri, muthi mukirore mubira ri, mashabiki ri, ni uria mashabikagira mubira ri, ni mekagira athaki gikiria, yani mo kiria gia guthaka mubira ucio makagia na yani makagia na riri, ni mekagira athaki riri, ni makimekagira spirit ya guthaka. Mundu ucio akona twina andu marashangiria, twina andu maratucambikira. Koguo nawe hindi wathi urire na muthuri waku ri, geria kumucambikira na gwika tokorwo ni maguru moya tuguru wega iguru, muigire wega, we ikara wega uria kwagirwo ni gwikara. Tiga kwenda gutinda ati mara ni wikiri atia, mara ni wikiri ati muthuri ati ndiang'ang'anite nawe. Apana, tiga kwenda kwe muthuri pressure yo, aca. Ucio ni undu ungi, cambikira game iyo tondu nawe no uraigua wega. Ndimwira haha guti mundu tendete kuigua wega, ni andu magaga. Guti mundu tendete kuigua wega, kaundu kau ati kaundu kau ni kega, we kaundu kau ti koru, ni kega. Kindu kiega ni kirwo ni kega, ni kiega, kanyamu kau ti koru, kaundu kau gatiukaga uru, reke njuge uguo. Undu wa gatatu ndenda kwariria uhoro wagu ni kindu gita communication. Hindi urekwo ni muthuri waku ri, try to communicate. Ucommunicate na njira iriku? Mundu ni eraga muthuri wake atiriri, ni ndeigua wega, hau wahutia ri, ni ndeigua wega. No ri we ri, ona ungihutio ri, ndungiuga haria uraigua wega ni ha. Ona ringi muthuri waku ndoi sensitive part yaku ni iriku, just because you ndurenda kumwira wikiriire oro hau uguo, wihorerithitie hau uguo, ni ta kagondu getereire guthinjwo. It is good to communicate na mundu waku, mwire ati mundu wakwa na haria wahutio muthiri, bibi haria wahutio muthiri, ni ndaigua wega muno. Communication ni korwo ikiri kindu kiega muno hindi ya sex kana hindi ya gwikana. Hindi ya ndamura no communication ni kindu kiega muno. Ongikorwo ni hana wendaga kuhutana ni ahutia mwire hau ahutie hau
ndukeherie hau ni hega no ri wakira ri eguka hitukite hari ungeiguira wega ri eguka hitukite no ukorwo ni ahutie haria uremenya niho wenda kuhutio mwire baby ni hau ona ndukae kuheria ni hau kinyira hau mwire ndugathi iguru na ndugacoke thi hau gatagati ni hega no ri wagikira ri mundu ni muraika ni ukimenya haria uraigua wega ndakimenya ni ha uraiguira wega ndakimenya ni ha uhutagio ukauga mbu ndakimenya ni ha uhutagio ukaambiria kuhura tumiruri ni ukaigua musuri ri kuigua wega ndangihota kumenya ni tondu waki there is no communication ona sex ni da communication mutige kana mukiraniire no muhaka mwaranirie bibi karo bibi ko jiko hau ni hega hau ahutia sa ikuruka kianda abata hanini kinyiro ni wega gukorwo na kindu gita communication ni hata gikorwo na communication ri nginya muthuru waku agigwika ri kana mundu me uri uragwika ri ni iguaga ni akuire ngoro to ndiararigwa atiriri kari u ndinake mundu utararia ri kari kikirathi na mbere koguo hindira uramwira ni aragwika wega bibi ni ndiraigwa wega bibi ni ndiraigwa wega umuheaga nginya mutisha ya gugwika makiria agagwika makiria nginya agatigirira ni oigwa wega atumia ingi ma complainaga makauga ati matire maita we ni we ringi gitumi gia kwa gwita ni tondu wa riri okikorwo ndurakira muthuru waku haria wahutio ni hau wahutio ni warigwa wega ari kimenya atia you have to communicate okorwo wahutio clitoris ni igwa wega mwire hau uguo hau ndukaingiria ha iguru thwirira ha iguru hau ni ndigwa wega no ruona wagikira ri muthuru waku ari kimenya atia eguthie hau egianie arikie aume athie ucio ni undu ungi communication undu ungi wagiro ndi gweka muthuru waku hinde mureka na muhe energy muhe hinya ucio muhe hinya muoni at least muongerere hinya ucio na ungikiana ndurakimuongerera hinya ri ugiana nduramuongerera mayu macio ri mundu cina githinde wikara wikete one ni wira watu arekate one ni wira watu araruta mundu ni ogagiriro hinya ona ngari ingithie muno ri beturu ethire ni thia kaongerero ki ni thiaga ikongerero beturu nigetha hote gwikate nigetha hote guthie rugendo rwaihu koguo ni ongerero hinya no we ungikorwo wikaraga hau ndungiongerera muthuru waku hinya ri ndungimuongerera mairenji ri muthuru ucio ni akinyaga handu agekate muthuru ucio ni akinyaga handu akaigua ni yakua ngoro koguo ni wega kuongerera mundurume waku hinya undu ungi mutumia ndienda gukwariria undu ungituma muthuri waku umu put off ginya muti wake hohe kana urege wira muthuri ucio waku reke ngwire no athie kundu kungi etwo gathenge ni tondu waria areka na wega no akinya gwaku ni tondu maundu maria onaga maundu maria umwikaga maundu maria umwiraga makamu put off ungithie ukore muthuri waku ringi agikana kana witwa hindire arekana handu wirwo ni waku ndungitiki ni waku tondu ku akoragwo hana gathenge ni gwikana no oka muciri ukona ni aremo reke ngwire undu ungi utumaga mundume aumu put off muthuri waku nioka ni mwathi uriri we ugithie uriri wamenya wathi gwikwa atia uriri na githe muciathi gwikana oketwo mwaka mugikane oro muthenya no ngirigwa ndiki ni muthenya uria murenda gwikana ni mwagithie toro mwathi gwikana ri we ri uthire uriri na jini wathi na beka wathi na thuruari koguo muthuri akenda gugwika ri ni bara kuruta thuruari kwanza aiga kuruta iyo thuruari ikauma na ndikuigwa atumia ingi makiuga ati muthuri wakwa ni anirepaga gutire kurepa urepagwo we ni wenda kurepu thuruari ni yaki ni urenda gwikwo reke ndimwire ni tutigaga igwitwa ni urenda gwikwo no mwaka uherithie muthuri wakwa ati nigetha agwike gacagacaini ya kugiana nake ri tondu sex umanaga na meciria ni wa bad discipline meciria make mutini wa hoha ni warega kuruta wira ni wa hoha piu koguo muthuri hindi ciothe ariukaga hari we ageciria ringi ni agire na thina wa gwika ta wa gwika na ti then agire wa gwika na we ni we thina tondu oka kuri we hindi ciothe nigetha mukomanie ri yani ikorwo ihana tari bara ndungimuhe na thayu no akuhurire kana arute bunjo nigetha umurutire thuruari ucio ni undu ungi utumaga mundume ona egukitie wone muti wake ni wahoha na wagacaria gakaga
akahoha piu riu ri nitutige gwika maundu mamwe thiini wa mici itu tondu mundu micoro ni gukitie fiu fiu auma ready gugwika no ri wona okari ni atinde mukirwa nake nigetha umurutire thuruari tole mwana ume suruari tole bwana yako suruari urarega kumurutira thuruari ukarutire u no cio rathi kurutira murutire thuruari agwike uria arenda gwika tiga bara uri gutithia gwa bara ni ndimura maita maingi uri andu mathiaga gukena uri andu mathiaga ku crown wendo wao gutithia gwa bara koguo ngikoro nduramenya mwathi gwikana to suruari weka kando merute wige kando waigwa ni gwikira thuruari ciaku makirikia wa thuruari ciaku wikire no hindi urathi gwikwo tiga kuherithia mundu uri ungi ruta thuruari wikwo na tiga kuhana ati nginya onage gwika no mwaka ati ndia kingangana nawe nigetha witikire gutagania maguru ni ro matumanirie ni make uratumania na ni muthuri waku mwinake nginya akurepa gya kunyita gikia hinya nginya muthuri akamagio kionaga it is not good ni uru maucio ni maundu maria mangituma mundurume ona ari iguru mangi mu put off wone muti ni wahoha wone muti wake ni wagwa koguo ndukana ke maundu maya ndukaneke muthuri waku maundu maya hindira urona ni oketie hindira urona shuma yake ni rugamite hindira urona mushinga wake ni ready ni gukoka urakoka ndukaneke muthuri waku maundu maya tondu ngimwika maundu maya ari no igwe ni oro ni hinya no igwe amena ndamurano no athie njari arahaicana wega fiu no akinya gwaku ri akaremwo ni kuhaicana nawe uture wiuragia atiriri niki giathire na mbere muthuri wakwa ni aremirwo ti kurema muthuri ucio aremetwo you are the cause koguo ungenda gukenia muthuri waku ri no ungenda muthuri waku akenderee maundu maya ri tiga kumwika maundu maya mothe reke okie aingire agwike arekie aigwe wega nawe wiigwe wega na maisha inaendelea gukinyia hau no ni ndiroka oro riu na gatopiki kangi gakindu gitagwo G-spot muthuri niwe G-spot ni kuga atia niwe G-spot ya mutumia waku ikoragwo ha ungiurio hari ikoragwo no uhote kumenyania koguo ni ndiracokereria na gatopiki kau oro riu ndugathi kuraihu na witikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yenyu Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri ni ngukena muno na ukirorera video yakwa ri wiroragire yothe ikarikia ndikoragwo na video ndaihu muno koguo wiroragire yothe ikarika no acemania na tu ads ri ndugituthikirie tuothe nginya turikire nigetha wiki ate nigetha uhote ku promote Tata wa Ngogoyo Ngai amurathime muno shalom